na ihe itira ira nyomba mo zikinyire tende cieko na magaiganetie rei tutuna goko moja no muhire rotha rei magoro na goko ande muhurira mbere ya andu ngona marungarite ono mero ni arume mekirite mibuto ene maisani macenjirie igire ni ciekagira mibuto riu mutire hena icio cianyu goko itaiganaine Abi twe mathiko-ini. Koguo twi mathiko-ini twiki atia ona ndiacokeria Ngai ngatho ati rwa ni aronire kiria mbeca ithanduku na ndaigua etagio cia micumari no rakoire ithanduku rwa ni wenderoria uretwo muguruki hau no rakoire mbeca ithanduku Mabitiga kurumana. ukaina guku cenji oi muhunjia ndiaragio guo ni muthi rugame uguo ukahaha mothe ni unyihirie nda ya gwikara tene ya kihoto ukahaha muthe wakwa ni njugaga na mwatwana tukawa family ya ihe inya Ngai mabitiga kuri kihi. mitire kihi Ona papa. Ni maundu mariku maya. tukoragwo family ya ndwana na niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga nĩ njĩkaga atĩa Enjagwo nderu. bas gwitũ kũngĩũka mũici gĩthee kĩnjĩraga umara waria no akorwo na hinya ũcio na niĩ ngorwo na ũrũme rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mahuana nĩtũhunjagia mũno ihe nĩcikũhunjĩtie na ndamerire mũthĩ magĩe handabu nĩguo nĩngũmerete mũthĩ magĩe handabu ũguo mũramwona ahuana ũguo atumia a rika rĩa mĩaka ya waria ũgakorwo mũici mũũru mũno Ngai mabitiga kurehe maundu ma. reke njuge nĩgetha nĩgetha mahithe thimũ ici tiguo nake rĩ nake twaciarĩte na kanyũtũ twaciarĩte na kĩhoto okorwo matikĩũĩ noguo mahuana nĩndamwĩtĩra njogo koguo aniko tauma haha nĩ ũrahoywo rũtha na mararua marĩa atatũ Ngai kinyau. Waombolezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, munipungie mkono. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njeri wa Zaire, nĩ niĩ producer wa andũ acio muona haha. Hĩndĩ ĩrĩa muona marĩ akenu na macainĩte mũkamenya nĩ hinya wa kairĩtu gaka. Mwathani arogocwo. Na nĩ thondekaga mbete cia ũhiki, ndiraga na mahiga ma goro. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Rĩu twakĩmuohora mũthimu nĩrĩ ũkaha kogi investor na ndiramenya rĩu nĩmegũbatara mũtiri no tũgwetha gũkũ rĩu aina aini ndiramenya mwecimu ndamuona haha na hena waicimu wake maroka rĩu tondũ tũhetwo nginya ndagĩka thaa mũgwanja koguo nĩngũmũhe ndagĩka ta 30 njega njoke he waheshimiwa kumania na hau ndahe kanitha harĩa ndĩrehera kanitha hatirĩ handũ hangĩ kanitha nĩ ũrĩ take over maũndũ macio mothe na once again tũhũrĩre Father Rũhĩrwe nĩ muona ũrĩa ndĩteteire Mwega tũmũkumia Yesu Kristo mwathani arogocwo tũgeithanie ũguo njokete kũmbũrĩca mũthuri Tirũa nĩ tondũ mũrata witũ na baba witũ nĩ athiĩte mũkaga na nokuo tũthiaga ithuothe kũgũtaga ime na heragwo mũgumo wanagwa ũkoraga ithare na koguo twĩna ithare twĩna rĩo rĩgwĩtwo Bwanarũa na tondũ ndikwenda kũrĩa mahinda ndĩrenda DJ Dibul aini tondũ twĩnao na tũtikwenda magaithania tondũ tũkire kũmbũrĩca we mwanyu nĩ ũthiaga Tũgeithanie guo. Ciarĩra igũrũ. Wona mũndũ ũtaroya guoko. He kĩndũ ahithĩte njegeke. Kana nĩ mũici. Nĩguo. Yes. Niĩ njũĩkaine ta Bishop Kamango. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Bishop Adonai. Ahunjĩitĩrĩria maguta. No nĩ matawa. matawa mau Nĩ matawa ti matirĩ na kũrĩa marĩ. Na kanitha witũ ti acirika twendete nĩ mbia cia wahotha ũkoimba. Na ũkagwo mũno. Koguo kĩhoero wa kũgwa nĩ iteke na ũkaborwo nĩ asas. Na nĩ tũnyuaga kegi. Kanitha-inĩ thaa inyanya. Twarĩkia mitha. na kũu twendaga pasta wĩna gata Ciugo ikona gwa kwĩyarĩra. tondũ pasta mũhĩnju Nĩ ahũmaga kĩhunjia. Toguo Toguo ndĩrahũma nĩ mũrona. na tugaga mwakĩnengera ndungata kĩndũ yarĩa yahũna ĩkerũrũka irathimo.
tuga muhunjia rite nĩ ta Ngai warĩa gatiguo no ngĩgua ndũkũnengera mũhunjia kĩndũ rĩ twarĩa Ngai no menye mũndũ athiĩ kwa Ngai ndacokaga koguo nĩ ũnengere pastor ariski gũtwara na kũndũ gũkũ ndona nĩ gũke mũno atumia tũgeithanio guo yes tugaga gũtirĩ andũ twendete ta atumia a Kenya ũngĩthiĩ Amerika kũrĩa diaspora mũgĩkoma ũiguaga mũtumia waku akwĩra good night I love you my dear no agũkũ ũiguaga mũtumia akũria Ngai nĩũigie mĩrango na ndirica kana nĩ tũgarũga kũguo ũgakĩrigwo nĩ guoya yes ndona mheshimiwa haha mheshimiwa Geithĩka how are you brother twarũgamĩte nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akĩgwa nomination nĩguo agĩthiĩ independent ithuĩ twakwa tũgĩthiĩ Catholic andũ ona agĩthigina nĩguo gũtirĩ mũthĩni ũthigina arĩteki ũngĩra mũthĩni agĩthigina nĩ ithira gwaka na agĩmĩte babu na nĩ kũrĩ kĩongĩhara kĩa mũthĩni nĩguo na gĩa gĩtonga rĩu kĩaniko kĩrĩa ũkĩhutia ndũngĩrĩa nyama tondũ watindĩra kĩhara kĩa mũthĩni nĩ kĩhana nĩguo kĩhana gatĩ ga baithikiri kũhondera na kĩhara kĩa mũthĩni kĩũmbagwo nĩngĩ nĩguo no gĩa gĩtonga nĩ njũkĩ na ndĩngĩtatha nĩ kũnyoroka na gwĩtigĩra cira rĩu nĩ tũgũkĩte gũsupport anko itũ yes anko rũgama ũgeithia andũ ũguo ũyũ nĩ mama nĩ itũ mama witũ na Dithemba tũragĩthiĩ gwĩkwo atĩ korwo tũrahoya kĩrĩa tũrahoya irua nĩkĩo tuoka no ithuĩ ndũgeterere kĩndũ kuma kũrĩ ithuĩ ona no ũkinye mũthenya ũcio tũrĩ Bishop muga ndirĩ baba Ngai mũthuri ũyũ mahanaine nao nginya kũira Ngai baba tũgeithanio guo geithia andũ baba tũne ngiri ta mũgũnda atĩra mathiko ya onagwo we mũrathimo harĩa othe mwaranga akoima mandari cai mũkegũrĩra thank you kabro ndona Sir James gũkũ mũndũ wa Ngai rĩu kanitha witũ ũkohana ũũ nĩguo anko nĩ maikirũa nĩguo baba nĩ wa ndahuhu na wa ndahuhu ndũngĩmwĩta dad ũcio nĩ thoguo nake pastor witũ bishop witũ wa kĩroho nĩguo ndamwa nĩ Marikush nĩ Marikush ũcio ũcio hana thĩ gũkũ yes nĩguo na andũ a Gĩthũrai mwĩ gũkũ nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ na MC arauga thiĩ na mbere kamũira DJ athondekete reke tũgeithie andũ a Gĩthũrai andũ a Gĩthũrai ĩkorwo ya guoko igũrũ nĩ ingĩ maka Gĩthũrai ũngĩũka thoko kũgwendegerio t-shirt ithatũ 10 na ciothe nĩ ndarũku ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ na cash crop ya Gĩthũrai nĩ ngeta nĩ ũthiaga mweri mũgima ũtarĩ ũrahũrwo ngeta ũkona nĩ ũrehia ũkehũra ngeta hau Gĩthũrai hwainĩ ũkĩinũka rĩ nĩ ũthiaga ũgatunywo thimũ wakinya nyũmba ũgakora nĩo thoguo arahũthĩra ũkarigwo thoguo nĩ mũici kana nĩ kũgũra agũra rĩu mũthaitha gĩa kũrega ithi na kũu no kwa iguaga mũciari na mwana manyitanagĩra kũrega thukuru ndio hau ndĩrenda kĩrĩ gĩakwa ndũgũthiĩ thukuru ũmũthĩ ũgũtira nyũmba tũkĩrorera movie nĩguo tũrorera mbere nĩguo na ya kerĩ ciathira ndĩraka tũthiĩ haha cyber nĩguo tũgethe movie ĩngĩ tũthiĩte ũguo na barabara tũracamanĩra mwarimũ wao ndio ndĩrakĩra baba ndwĩhithe ũrĩa mwarimũ wanyu okĩte kĩranjĩra nawe ndwĩhithe nĩkĩ nderire mwarimũ ndũgakuire nĩ tũhũrĩire icio rũya mũkwendaga ndĩciĩte atĩa ithuĩ ti ihĩĩ cia wadahu ithuĩ mataigana marathiĩ Dithemba ĩno nĩ tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega tafadhali asante sana nĩ ndĩrona DJ Dibul nĩ akinya DJ Dibul ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũno uharakishe tondũ nĩwe tũgwetereire na weka ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere wega mũno ũka Sir James Pastor Sir James, oka nyambe ngwĩre wĩra